Nĩ icera rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa gĩkuũ kĩa ica ikuhĩ kĩa Edward Ndegwa ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũrengwo mũmero na kahiũ. Duale nĩ akomithĩtie ciĩko ici na kũrĩa augĩte ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria ndeto ĩno egũkorwo agĩkua mũtharaba wake woika. What happened at Kenyatta Hospital is unacceptable. It exposed systems vulnerabilities that must be addressed, and that's why we are here, and must be addressed with urgency, transparency, and resolve. Hamwe na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa aheanĩte kũrĩ thibitarĩ ciothe nene nĩ kũgathĩkwo gwa kamera cia CCTV, mĩtaratara ya andũ kũingĩra kuona endwa ao gatagatĩ ka mangĩ. All national referral hospitals to immediately conduct audits of their emergency response system, an audit of their security protocols, an audit of the patient monitoring and profiling, and their operations. And they must be followed with very corrective action. Gũkĩrĩ ũguo, andũ 443 nĩo makwamĩte thibitarĩ-inĩ, andũ 211 nĩo matiganĩirio nĩ endwa ao, gũkũ 232 makĩrekererio no makaga mbeca cia ũrigiti. Instructed hospitals to work closely with the Ministry of Interior, our chiefs, and community leaders so that together we can trace families and arrange this dignified discharge and place those who cannot be reintegrated into care institutions across our country. Duale nĩ athondekete kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩka ũthuthuria na kũheana mendekithia mayo kũrĩ ministry. It will never be again where you drop a patient and you go away. No. From the moment you enter the gate, we will record your vehicle, we will record your ID card, and you will record the same with the person receiving that patient. Maya makĩhanĩka, maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria na wĩkinaĩ DCI nĩ macerete thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi kũrĩa Karomboto ũrĩa ahingĩrĩtwo na nĩ manjĩrĩirie kũmũhũnga ciĩgiĩ njũragano ya Edward Ndegwa kũu Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. I am fine.